Jaffa Isaac Sora aikirio ngono mwena wa Marsabit thutha wa maobithaa a borithi kũhithũkia kiro 445 cia bangi ya mũigana wa mirioni 13.3. Sora ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2013 aikirio ngono mĩgĩko-inĩ ya barabara thutha wake kũrega maobithaa a borithi gũthũrima gakari karĩa ekũgucĩtie na ngari yake. Maobithaa a borithi manyitire ngari ĩyo na kũmĩtwara ceceni-inĩ ya borithi ya Marsabit kũrĩa mbirigiceni ĩtabanirio na bangi yahithũkio. Mũnene wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Eastern Esther Kĩhĩko nĩekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akiuga mwĩkũĩrwo nĩegũkinyio igoti-inĩ. Sora akoretwo arĩ mwonjoria taũni-inĩ ya Isiolo na nĩaronanĩtie mĩto ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2022. Nũngari Wambui, Njata TV.